wa Kariba nĩ thengio nĩ ũndũ wa kwĩrorera rondo mwe na Njari Mbemba kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũrauga mũrerorera wega kiumia kĩu gĩtirarĩ kĩega na njĩra oro yothe. Haya kukurite tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti na thiini wa studio citũ Enos Njerũ uria niwe muikariri giti wa ruhonge rwa KTDA ruria ramataga uhoro wigie thuguri wendia na maundu mothe megie macani ni agikinyitie thiini wa studio citũ. Karibu sana Njerũ, na ndiwe wa gitinda atia no mbere ndaya abo tugeithio kihuthira kamera ino. Mbere ni kuga ni wega muno na kwi mwiroreri uria uranirorera muthenya wa umuthi kana kivwai kia umuthi na tinda wega na ni undu wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kavinda kau ambete. Kivwai giki ni tugukora tukiaririria uvoro wa wendia kana biashara ya majani uria irathi ona nginya utongoria na uria tugukora tukiona uria turavanga kana mivango yetu niguo tuone biashara ya majani ni kuthie kigacagira. Na koguo ni kuria mwiroreri wetu akorwo aiva mwenatwe na niguo tuvote kwaraniria tuvote gutuika kwereano. Andu na kigeithia andu akuria mucii gicagi. Andu akuria mucii gicagi nyumite vandu veta gwetura ria Kararitiri ni na makethia onthe nyambiriritie na aciari yakwa Mr. Vincent na mami wakwa Munjiari etagwa Rebecca pomo na mwarwa maitu onthe na andu onthe aria maithini wetura riu na arimi onthe Kenya vamwe na family yakwa mutumia wakwa Helen na ciana cionthe. Okay, karibu sana. Tukuingire mwe kwa mwini wa maundu maria makoretwo magithie na mbere thiini wa sector eno ya KTDA. Ni tuwiriga gukorwo na ithurano na thutha wa ithurano ciekwo tugicoka tukiigua kuri mundu ungi wari chairman wa KTDA we ningi we chairman wa KTDA. KTDA twambie hau kena atongoria aigana. Ni wega undu uria ningienda guhakikishira arimi etu wa majani ni ati KTDA nginya muthenya umuthi ina mutongoria umwe uria wikaririte ta mwikariri giti wa KTDA na nikenie no ni gwakoretwe na rangos kana ugaruruku wa ukite wa ukire kiumia kimwe uria utathiite uria kwagiririkite no vuvwa undu ucio gukorwo atwarwo igotini ria sokire kuruta onda ya kuga KTDA utongoria waguo wikare woguo gurekarie koguo chairman uria wekaririte uria nikenie kwina onda yaumire mweri 31 ya kuga chairman Enos Njerũ endere kunyitirira utongoria wa sekta ya majani nginya riria igoti rikaruta wa muri avuvo wa kuthikiriria ciria aria uviritwe mbere yaguo na koguo kavinda rigaka ni kwira arimi matigakorwe na wagagu to concentrate na tutigakorwe twi distracted in any way niguo tuvote kuthie na mbere na kwaririria na kugitira kana kuroria muno urimi wetu wa majani gutayo ndo ugutuma tucoka na vuva. Yes. Na riu ungi murika wega na niwe ka wega ni gutheria hau horo wigi utongoria na maundu maya mothe we ukire chairman wa bururi wothe uri mugima horo wigi macani thaici uguo kuma haria turari hau miaka ya kabere arimi makiambia amwe kurenga macani makambiriria ningi kuri maindo ingi na maundu maria mangi kuma woyo utongoria uyu twiha thiini wa bururi uri wothe urimi-ini uyu wa macani. Undu uria ningienda kuga ni ati thaino ni na kavinda ka mwaka umwe na mieri 5 kuma na bewa wathani wa giti gia chairman wa KTDA na mbuge kuma nosa wathani uyu ni gukoretwe na ugaruruku uria utanonekana thiini wa history ya Kenya kuma majani mavandirwe arimi ni makoretwe magikenerera urimi kana marivi maria makoretwe makinyita kuma twatonya nundu wa utongoria uria ukoretwe ikuo na mbuge nundu wa ngwataniro iria tukoretwe twenayo na bonds iria twathurirwe nacio factory wana nginya guku national ni tukoretwe no nyitariri na tukareta ugaruruku. Undu wa mbere ni twavotire kuona murimu wa majani riria aketha majani make na endia aigagirwa mbeca ciake kavinda ka vuva vingirira mweri aigagirwa mbeca kavinda ka thiku cienge 24 kana 25 koguo ni takwa arivagwo mbeca ciake cie mbikaru ringi mweri wingi no twatonya ugaruruku twaretire ni kuga murimi avingirira kilo ciake vai mweri by mweri 31 wavingirira kana 30 mweri 5 murimi akoragwa na mbeca na uguo niguo gukoretwe kuvana nginya umuthi ugaruruku ingi twaretire ni kuga murimi wa majani no vati gukorwa akienjoy mbeca ciake na ciina wongerereku na koguo mbere tugitonya 2021 murimi arivagwa na ciringi 16 twathiria miaka iri cia kinya ciringi 21
baria no sagira wathani ringi kana giti gia chairman nongerera twongera ringi cia kinya ciringi 25 mwena wa East of Rift na West cia kinya ciringi 24 na kuma bau kwathie nginya gukiongagiririka urivi wa bonus kitumi kindu kia mbere factor ya mbere yae nundu wa good leadership utongoria uri kuvua environment ya kurutira wira ikoragwa imbega na koguo andu onthe maruta wira makonaga ni akenu ni wira uria mararuta result cia good leadership igakorwa ni wongerereku wa maciaro wa maciaro maya mao na ungirora kundu kuingi nginyagia ona ngucanio icio ringi ndiuĩ kana ciragirĩrĩria inyuĩ mwita KTDA gukorwo mukiruta wira uria kwagĩrĩire ngucanio icio cia utongoria kuri murimi arauga atia tondu nginya wathie kuri ithei citiganite cia majani ni uraigua aya marauga kuri angi matonaga bonathi kuri angi monaga wita president thina uyu ugathira ri kindu kiria ningienda kwira murimi na ningienda akorwe akimenya murimi makorogo maumite factory ngurani na thiini wa Kenya twina factory 71 na wa factory ikoragwo ethuriritwe directors ayo akume manage na ku monitor kana nginya ku oversight management iria iku nundu wa mavuthiri na overall urugamiriri wa kiganda ningienda kwira murimi anakia na responsibility ya kuvota kuroria andu aria mathurite baria kithiire kiria my directors niguo makorwo makiona utongoria wao ni mwega niguo tutigacio kauri atiriri nikigira tuma kithei fulani gikorwo nikiendia kana nikianyita mbeca mbega gukira giki kingi kindu kia mbere murimi abati gukorwo akierewa ni leadership koguo nitubati gukorwo tukithura kana murimi no bati gukorwo akithura atongoria aria mai na wigiririki na ningienda kwira ringi murimi kuti kindu kingi tuma tukorwe tukigananiria marivi metu tiga uvoro wa ku improve on quality tuga gukorwo nwa tukethe majani mega majani mau nimo magavota kuwan kana kugia thogora mwega ria mabirwa thokori tondu muguri agakorwo akienda kindu kiega ni tukoretwe na challenge mwena wa West of Rift gitumi nundu ni tuonaga na ku majani ni mekagwa kindu gitagwa hawking muno kwina andu maguraga majani ugakuthi wonwa ithire kibanda kimwe kina ngari ta 5 iria irugamite bau cietererete kugura majani warega kugurirwa nuyu uyu wingi akoretwe bau arite mubari agure kiria kionthe gakora kiumite bau no kethira murimi tondu arenda mbeca cia hand to mouth kana kuma njarari ithiete kanyua ria takwenda cia gugetigariria rucio na nundu wa thina uria wivo murimi akenda kwendia uguo kiundutho undu uria ni naguo methari yakwa ni na program ya kuthomithia murimi ni mwire tugakuthie na njireo tutingivota kuvauru nikigira tuma murimi uria wi mwena uyu akoro no kurivwa mbia nyingi no uria wi mwena uria no urarivwa mbia nini gutikia makingi ni quality then twauma bau ni uria tukavota kuhandle manjani mama twareterwa ni murimi tugikamavira kithiire niguo marivwe mathiwe then kuma bau matigira KTDA ni gucaria thoko na niguo anatu undu uria turavanga wa gukorwa majani metu ni tugukura twina thoko nene muno na nikio turona mwaka uyu mieri 6 tukombete na mwaka ucio urathirire mwaka uyu ni twendetie majani mengi gukira maria twendetie mwaka ucio uravitukite na koguo ni tukuthie na mbere tukiandanduraga thoko na ningienda kuga tondu mwaka uyu no korwo wina ngurani muno na mwaka muthiru gitumi nundu factor ya mbere dora niyo twendagia tulivagwa majani metu namo mwaka muthiru dora average yae ya ciringi 147 gatagati ka mieri 6 mwaka uyu tugikombea average ya mwaka uyu dora ina average ya ciringi 129 koguo no kuona vai na ngurani nene ya kindu ta bia ne ciongererekete kuri murimi tondu wakiamara haha ranjira dananjira ko rajuria na mararuta wira mwega no matuongerere mbeca cikinye 40 kana hihi 30 mbeca kana tugagukorwa twina thoko mbega no atuvote kuva murimi mbeca kuringana na uria ingikora ciekuo lakini challenge iria gukoragwa ikuo ni undu wa gukorwa riu twina challenge ya gukorwa kwina factory iratugucia nthi iragucia iria cieguru nthi ukethira
tikwa tutangiongerera murimi mbeca ikinye ciringi 30 kana ikinye 40 lakini no withire kwina kithii kingi kora ni kira depend na kiria kingi but riu undu uria turenda gwika turenda kuroria njireria bagiririku ya gutuma kithii kivote kwirugamirira na njireria kingi vota kwirugamirira nayo ni uvoro wa ku focus on quality niguo quality no ituretere price bega na wona twakinya vau ni tugukora tukivira sector ya KTDA quality ni waka wega hau Enos na hi murimi ni rona ta matuko oria marathie tondu arimi aya mararima macani no aria ringi mambiriirie tene githomo na uhoro wigi matuko ucenjia wa riera githomo murimi ni arabatara na njira nene ni undu wa maundu macio au muno mubangite ate mubango uria twinaguo ni atiriri taru kuria kwi challenge ya thina wa quality ni na guku mwena wa West of Rift na nwithagira ringi arugamiriri aria mai kuuta managers nwithagira mundu aumite turari yake no athie kwira murimi fulani nduraketha wega kana turendo gwike undu fulani akarega kumwigua tondu ni mundu wake vau ni turagiria gwika kindu giretwa delocalization turute mundu uyu vau nja vao athie vengi niguo avote kwira mundu uyu akegwa na tue twita atongoria na tue tumire tuthie kuria murimi ari mugundari tumuonia murimi turavatara 1 2 3 wiki uguo niguo responsibility yaku neno na tue yetu neno we ruta yaku nani ndake yakwa tuthie uguo tuonde tunyitanirite wa mundu bari arathakira tuvote kunyita kiria turenda no tutikauge atiriri murimi no ukethire manjani aginosa kinavira kibandari KTDA kinagura akineterera KTDA ka muriva mwiso marivi maria mama mega one thing ningienda kuga board iria twenayo guku iguru national niyo ikoragwa ikinyitanira na factory directors iria mathuritwe directors iria cingi wa mundu zoni iria umite ni abati ukorwa kiaria na directors yake akamera atia ni tule niguo tuvote ku achieve kana niguo tuvote kugia marivi mega tungienda tuthomithia arimi o na tuta andu engi ni monaga takwa utongoria uria wi guku iguru niguo vatie kuva arimi mbeca mbega ndungi mava mayonga arimi na directors ya engi matago play part yao na koguo riu ningienda kumera no aturutire wira collectively twi one team niguo tuvote gwachieve he mundu uranyandikira kanjira ati matinga maingi mathukitio ni mathire tondu maingi makombira mathire mwaka muhituku ni getha makenie arimi uria chairman wa KTDA areka atia kunina bara cia bonathi mwaka uyu tondu ati matinga maingi makombire makenie arimi undu uria nireka ni ku encourage utongoria uria wikuo mageria go cut cost na makigeria go cut cost jiremwe ni kunyivia matumiri maria mangikorwa maina mo ma factory nyingi no ikurwe ciina capital expenditure makorwe magiciria maina mugunda marenda kugura na ni mese maina thiri maina guo mambe matiganirie ndeto cia kugura mugunda mambe ma accumulate kiria maina kyo niguo makavota kuriva murimi akorwo ni ngari iria maina cio magirie ku manage mivuthire ya misemanio yao na maundu maria mengi magirie ku reduce niguo cost yethie nthi macokeru matige gukorwo no mathiri magukovera murimi mbeca koguo wana leadership ile ikuo ni turaroria niguo tuvote kunyitanira niguo tuvote kuona ni mavota ku manage cost ya factories iria kiuria kingi ni uhoro wigie itemi ria thirikari iria iriho neto yaingira Kenya Kwanza nitoiguire uhoro wigie urimi ni uguka na mururumo gucenjia uhoro wigie fertilizer na maundu maria mangi itemi ria thirikari ni urona tarira kinyanira kwi murimi ningienda kuga thirikari tutingi meigino na tutingi vota kuruta wira tutaenayo gitumi nundu kindu kia mbere ni turenda murimi akorwe akikurukia cost nthi niguo avote kuongerera magetha na niguo murimi ongerere maketha no nginya tumuve fertilizer na fertilizer ria twatonyire yaukaga ina thogora wa munene muno muvuko mo ni wakinyagia ciringi 6,000 na 7,000 iria murimi atangiavotire ni thirikari ya ukirire vau niguo ikurukie bei ya muvuko wa fertilizer niguo murimi avote ku afford ne kivota go subsidize fertilizer at production level nivo wa mundu onde arame afford ukethira nginya maketha ni mongerereka
mbuge no njokerie thirikari ngatho muno tondu sofa ni tuvete bilioni 3 na milioni 400 phase ya mbere twavewa 1.4 billion twavota go subsidize fertilizer. Phase ya kairi mwaka uyu muthiru December twavewa 2 billion twavota go subsidize fertilizer. Mwaka uyu ni turagura fertilizer ingi no tura expect thirikari ikorwe ringi igi subsidize niguo thogora uthie thi. Alafu still no turerigirira mbeca ciingi itaendeve ivote kurivwa niguo tuvote kuthie tugicokagiria murimi mbeca. Thank you muno Njeru. Ndrenda gukuhe ndagika imwe tu ukiugia horo na ciugo ciaku cia muico thiini wa sector eno ya urimi tondro na Martin Munene ni ngira mwena uri ungi ni undu wa thandi. Mr. Njeru, ciugo ciaku cia muico na future ya urimi uyu wa macani. Uria ningienda kuga ni atiriri tunyitanirite twituonthe as a team thoko ya manjani kana biashara ya manjani ina future mbega no tugakorwo ati tunyitanira twige interest cietu mbere ya murimi sector no ikorwo itakuthi wega. Kiria ningienda kuria andu onthe thirikari tunyitanire muno nundu wa interest cia murimi ti undu wa interest cia mundu. Tucoke atongoria rengi twinao tunyitanire muno nundu wa interest cia murimi nake murimi akorwe akithaka player akana akithakira avandu vake niguo atuve nundu wa guka studio cia Inooro TV hwaini wa muthenya wa muthi na gugitumenyithia uria sector ya majani iragithie na mbere tukiuma na muikariri giti wa KTDA Enoch Njeru thiini wa studio citu. Mwena uria ungi wa studio ndirakiona Jamba Jive Martin Munene ni hariirie wega muno makiria ni undu wa thandi cia kiumia na Munene ngwihoka ati wi thayo mweri-ini wa keri mweri-ini wa wendo foja ndiye hariirie atia ke gucogothere nigetha wiharirie umenye next week kwina muthenya wa wendo ke gutigire thandi cia kiumia ni thiko ciothe njitagwo Gicimo Joseph ugie na utuku mwega na weekend njega. Na tugithie na mbere na mohoro maitu tukarora uria kiumia giki gikoretwo kihana. Kiumia giki president mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua ena giathi na bururi wa Gema muthenya wa kiumia riria atanyitwo gukorwo akiruguria kiama na augete ati muthenya wa kana tariki 9 mweri uyu ni agakorwo akiruta ndumiriri kuri bururi wa Gema na no nginya tukorwo tukirora uria we agakorwo akiuga na fata wake gukorwo akiaria. Uririkane ni akorirwo akiuga mwaka muhetuku ati ni agakorwo akiruta mwerekera wa gitaru giki gia gatagate na aria makoretwo makirumirira ndereti yake kana uria akoretwo akiuga kana akiaria augete ati uria egukorwo akianirira ni mwerekera na kauga no nginya gukorwo na baadhi ya gitaro gia gatagate no nginya gukorwo na ngari andu a gitaro giki magikorwo makiingira nigetha emakinyie haria maratanya guthie na haria maratanya guthie ni gukorwo mari thirikari-ini gatagate. Reke tukorwo tukigwa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua. No ndiraguga mweri 9 ni ngamwita kuria gicagi kuria wa Munyoro nigetha twambe twarie cia muci nigetha turikanire ta nyumba yitu uria njiritwo ni andu na uria ndirona ndimwire koguo mweri 9 ndigakorwo ati ni taarifa ndiraruta ya Kenya ngima igakorwo ni ya kirima ta nyumba yitu na tuiguithanitie na igakorwo ni report iretagwo interim tondi ndirarikia guthikiriria andu ni aingi muno aria marenda guka na o aria makoragwo makinyita munini wa president makauga riri ni ikinya riega ria gukorwo akigeria guthondeka kiama no aria nao matakoragwo makimunyita baru akuma gitaru giki gia gatagate na nginya nja ya gitaru giki gia gatagate makauga Rigathi uria reka ni kuhura mai na ndiri tondu marauga uria guikaire kahinda gaka thutha wake kuhagurwo ndagirire ni gukorwo akirwa magiturwa o giothe na koguo makauga undu Kabogo akorirwo akiuga minister wa ukinyaniria Ciumia Taigiri thiru ati gukorwo ukirumirira Rigathi ni ta kuingira bathi yandikitwo haria bao-ini going nowhere kana gutire kundu turathie no aria mamunyitaga baru makaugasha no tugicoka na thutha Gachagua ni akoretwo akihithuria undu na kauga thirikari ya Kenya Kwanza kugerera President William Ruto ni ageretie kumuhaka nigetha akorwo akihera wathani-ini ta munini wa president. Reke tuigue uria Gachagua araugire. Ningesikiza vile rais alikuwa ananiambia nijiusuru
because alikuwa ameniambia wewe jiuzuru nikupatie bilioni 2 uende nyumbani, uende upumzike, fanya mambo yako, uwe na security, uwe na mshahara na unaweza simama siku nyingine. Sasa nikajiuliza, yule anakupangia mabaya anaweza kukupatia suluhisho ya vile utaishi? Ukiona ile mtu anakupangia mabaya, ile barabara anakuambia uende, unaenda opposite. Kwa hivyo mimi sijipendi. Hata wabunge ya kwangu wengi sana wale wananiunga mkono walikuja kuniona kuniambia wewe jiuzuru ndio ukue upate nafasi ya kusimama. Nikasema hiyo ni kujipenda, sio lazima mimi nisimame, sio lazima niongoze. Mimi lazima nijitolee. Na tondu Gikuyu augire ciganagera ni kweheranira mundu ugwitwo Gachagua ehera uria wakorirwo akiingira ithenya-ini riake ni Professor Kithure Kindiki ta munini wa president, na ni akoretwo agitetera thirikari na agatariria ati mundu acagurwo ta president akoragwo ena itena ria miaka 5, na tondu mundu ndagikorwo akiheo kigeranio mbere ya kahinda karia agirirwo ni gukorwo agiikarira kigeranio kiu, akauga andu ni mahe President William Ruto na thirikari yake kahinda nigetha makorwo magikinyaniria ciraniro iria meranire. Tondu ni gukoretwo na andu marauga President William Ruto wira wake ukoretwo ari kurugama na kuga tugwika tugeka no matirona umithio. No Kindiki akauga ena kahinda na mena kahinda na gutigirira ati ciraniro ciothe cia president ni ciakinyanirio. Reke tukorwo tukigwa nake mugambo wake. Rais Ruto akusema hii mambo yote atafanya in a day or in a week. He has a 5-year term. So those questions will come at the right time. Lakini also we don't mind you reminding us what we said, because you are helping us achieve our targets. Kwa sababu sasa once you achieve our targets, I wonder what these characters will say. Sababu sasa hii wanasema hii haijaanza, hii haijakamilika, itakamilika. And then you will have no story. Liona wengine wana complain the other day ati tumepea sugarcane farmers bonus. Kithure Kindiki akauga president aheo kahinda. Nake President William Ruto ni akoretwo akiroria uthio wake mwena wa rugongo na kuma kirema-ini akoretwo akirora kuria gukoragwo na ndurire cia kureithia thiini wa kiumia giki, na ni ekite maundu maingi muno kuria mwena wa North Eastern. Na maundu mamwe maria ekite ni gutigirira ni amakinyiriria kana ni amakinyiria mitaratara ya uthii wa nambere, na undu ungi akoretwo akimera mwena uria ni wa mbere no ginya maigue tari a Kenya tari angi. Reke tukorwo tukigwa mĩario ya president ekuria North Eastern. Si tunauza chai ngambo, si tunauza maziwa ngambo, tukiuza nyama ngambo iko makosa? Iko makosa. Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Na kuma hau president araria uhoro wa aria areta irimo, akauga ati andu amwe makaria ndeto cia njanjo, makaria ndeto cia maundu maria thirikari yake ireka matire na wigiririki, na hena miario araririe irakorwo ikirakara aingi, na arakorirwo akira arithia matiagwo ni gukorwo magithikiriria andu amwe aria mararuta thirikari yake mahitie, kana aria maramera tarithia matiagirwo ni gukorwo thesha ng'ombe ciao kana gucihe njanjo. Reke tuigue uria araugira. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako, yeye hana ng'ombe. Alafu mtu akuja hapo na Kiingereza na Kiswahili kingine akuambia ati usichanje ng'ombe yako. Ati kuna mtu mwingine sijui anaitwa Bill Gates sijui nani. Bill Gates ako wapi hapa Garissa? Kuna Bill Gates hapa Garissa? Na kuma muhadi kana ahadi a Dego aria president augite matire na wigiririki kana umenyo muiganu wa gutara aria mareithagia. President ni arakorirwo akiruta miario ingi aingi na atongoria matikoretwo makimenyita wega ginya a Kenya, tondu araugire agikorwo ndukinyitie gikiro gia githomo kiria enakio ni atia uramwira. Reke tugomeria ya president. Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani? President augete thegia wa gukorwo ari president ena PhD, na PhD ikoragwo a degree ithatu, na akauga andu amwe aria marageria kumwira ndureka wega thio matire na githomo menakio na matire na umenyo toria enaguo, na we ta mundu ungitwo doctor ena githomo kiiganu gia gutereba fururini.
no tukirikiria thimo ya kiumia giki iratwira ati gutire wiriraga agithie ta agicoka gutire wiriraga agithie ta agicoka gwenda wicuranie na wiyurie na nigetha tukorwo na thimo ya kiumia giki giukite gwenda uthie kuria nenda-ini citu kwa ni Facebook Inoro TV uthie wikira #thande cia kiumia no tuhe thimo iria ungienda tukakorwo nayo kiumia giukite na kuria YouTube Inoro TV wethe thande cia kiumia no twandikire uria ungienda tukorwo kana thimo iria ungienda tukorwo nayo kiumia giukite no twire ora mituma wikarite mwena uriku na tugitiriha turore mamwe ma maundu maria mukoretwo mukiandika kuria nenda-ini na nituramuritie oro wa miario ya president ya kugate andu aria magwo ni gukorwo makimutara no nginya makorwo na githomo ta giake. Miriam Garo akugate PhD eo ndiagirwo ni gukorwo ikimuhe hinya wa kwaria miario teyo agacoka ungi akaugate ureita electrician King'ong'ori akaugate ona mundu muthomu no akorwo ena githomo no akorwo atare na ugi wa muturire ungi akauga PhD ino tokorwo irarugama na irauga ati ni kuhinyiriria dynasties na kuhinyiriria aria mataramunyita baru na kwina ngi mundu retwo James kana John Muturi urauga pride comes before fall na ngi no nitugukorwo tukirumirira maundu macio ni njitagwo Martin Munene na guku studio uria urataura na njira ya ciiko etagwo Joki Shege na tugakuririkania ati mundu wa fata mundu wa goro mundu wagirire mundu muthaka akoragwo ahwana tawe ugie no tukumwega na nie ndauma haha ugutigwo na Simon Kibe uria uguturia twathire ku na rikia ugwo tukorwo tugithie mwena uria ungi ni undu wa mugithi ugie no tukumwega. Umuthi tabarira ya wathire ku ironania keha kiria andu makoragwo nakio mamenya baba wao mumaciari au magarire na njira ena kiriga na ndonekane taine aya ni tugitigana nake twatiganire nake kijira inuka ndu wa my brother na nie ngicoka Githurai kuma au twacokire kuigua my dad ndaroneka tumwethaga na ndigwiciria kwa muthenya no mwari wake kana ugatuka itaite na maithori ni undu wa baba ni ruo ruingi mundu guthie na maguru na gutuika ndaroneka. Uyu ni John Kanaru worire miaka 20 na ikaunirira gwitu ni Murang'a Muradia itura ria Gatuya Jaini faito akiuma muci ndari mundu mukuru tondu he was in his 50s mid 50s koguo ngiko tha ici riro nginya korwe na 70 something andu ameka 70 mundu raria wega na gaikara wega na agakwena thayo ri ti mundu mukuru ni yakwa mwende itekwaria horo wa ciana iria ingi tuciaranirwo nao tukwa tumemudu ni twari ndugu muno na baba na ni ruo ruingi muno after gutigwo ni mami na kurerwo ni shosho na baba acoke athie na maguru ni njuge gukorwo ari muthuri mukuru mukuhi rigi tondu ndakiumire muciari na mbui ringi ni ageire mbui ndareraga nderu ogu nari o mwikeneri ni wega gukorwo na closure ati mundu we muoyo umenye muoyo na korwo mundu ucio ndari muoyo kamenya atiriri nikionaga twathika mundu na twamuigirira tiri na tukamurekereria ukamenya uhoro ucio ni wathira no so long as nduri wathika mundu undu ucio ni uturago ururumuka ona gwacamania na mundu uhana take ugathituka ukona tariwe undu ucio ukarurumuka ringi no mundu wathire na agethi kundu tindanagira na uhoro ucio hindingi muthuri watigeirwo ciana nyina kana mutumia wake akua nake agithenga okiririo wega tandu ari angi tondu hindio mari na my brother uria munini uria last born mamitu ni akuite 1992 koguo matigwo nake my brother agiuka kiuma thukuru aikora ndanoka agikoma uria twiraga kiroka gukira nugweriria andu muthera noka muthenya uyu ungi and then tukianjiriria kumucaria kumanagia na muthenya ucio twathire tukirifota gwa cifu
twiripotete kundu kuingi tukamucaria kinya kundu twanerwe na guku Njiro tugathi tukamwetha tukimwaga riu twetagirira riboti oro uguo tukuonekana he mundu uri wakimwona tondu ni mundu mugima na ni mundu ukiwikaine korwo ati kinya ni ari mundu active kanitha-ini tugeciria he hindi akoneka hari undu wikiriga uguo ndoiga tondu ti raithi mundu mugima kuma na atige mucii ethondekeire kana ciana ciarite na ti ciana mahitanitie nacio no undu uria itari ndamenya kinya umuthi ni kwiyuria atiriri kiria kiamurakaririe na atuike ati ndari hindi agacokia maitho na thutha kana kinya kurora mwana uria atigire munini kana ariaga kana anyuaga kana amutigiire meciria macio ndioi muririkanaga baba wanyu atia nie ni mukuru koguo you can imagine responsibility ya kurera ciana ciaku no rere ciana cianyu na mwatigwo muri anini na nduri na mundu ra gu support koguo igikorwo thabari ndaihu wikinya haru nie ngitiga kumucaria ringi ngiuga Kenya be thomithie ciana ici tu iria cie thutha at least na marugame tondu ndungirugamia githomo no ucarie mundu no mucarie miaka 10 na ndukana muone no githomo ndungihota gukirugamia koguo ngiuga twambe tweterere Ngai ni wagarehe na ihinda riu iciria tuona atari kurakara arakarire na kiria kiamurakaririe tutiwe kana hihi ni tuge otoria mundu akoragwo muthuri kana ugakorwo utigitwo ni mutumia waku maybe akinyitwo ringi ni stress kana depression macio ni meciria makwa no ndioi akiaga ringi mundu uguciana nake kana akiaga mundu angeriria kia mundu ringi akiona ringi mundu wa kumuthikiriria tondu nake kurera ciana ciake 10 ciana ciake miaka 10 ari wikari wari o murigo koguo ngwiciria gikinya handu nake akinoga na ngiciria kiona ambieherere mena mwihoko riri nirio ihinda riake ria gucoka ni turehoka Ngai kuhitukira tabarira eno ya wathire ku ni tondu ni tuye ati tabarira eno ni utungata Ngai amurathimire naguo nigetha kuhitukira inyue ithuĩ tugoka na witikio na inyue witikio ria Ngai amuhete na nigetha andu aitu magatuika kuonekana aria maugaga haicire matatu agikinya mukuyu no kumanagia na hau gutiri mundu wamenya ona gutiri mundu kana ni gucukacukire kana ni guthiathire na mbere koguo tutiri idea arorire mwena uriku tondu wimukuyu no ukirore njira ya Murang'a no urore ya Nyeri no urore ya Kiria-ini gutiri mundu wina tondu kwari kihwa-ini aria maheanaga rugano makiheana nie ndari Mombasa tutiri tubamenya kuria arorire riu ni tumucaritie na maguru riu turauga rita riri tuke kwa wathire ku tuone kana ni tuguteithika tuone kana ni kuoneka okione ciana ciake akore ni ageire wajuku tena ingi gutire mundu tari na mucii wake oke akimarathime na turetikia Ngai ati kuri ari muoyo na nitukumuona maranjira ni uhuthu baba wao akorwo akirorera tabarira ino ya wathire ku kana mundu umwe bandu aingi muno mahitukite miaka 22 ti miaka minini baba aria utatigite tutari ciana angi cia university twoya baba huke uturathime na nitukwendete baba witu John Kanoru ni Charity Munjiru ni mwana waku wa mbere na ndiragucaria na turagucaria turi ithuothe uke mucii oria kuhana tukwendete uke uturathimire ciana uke tukuone miaka iyo ni miingi na kiria gia kurakaririe Ngai aguteithie tu ona korwo ithuĩ twakurakaririe uke turekanire nigetha ona ithuĩ tugĩe na thayũ tondu nĩ tuthiaga rĩmwe tukaigua tutarĩ na thayũ twaririkana atĩ tutirĩ rĩu mũciari na nĩwe mũciari ũrĩa twatigĩirwo mĩwitũ athiĩ Ngai akũrathime nake mutumia uyu ni cũcũ wa mwanake witagwo Dennis Kuria
thutha wa kurera mwanake uyu aumagarire na agitigira showe mwana. Riu njitagwo Emily Wairimu Maina, na riu ndiracaria Dennis Kuria, na ni mwana wakwa, tondu ndimenyaga kuria athire, na ikio ndironire njite wathire ku, tondu ni nyonaga nethaga andu na makoneka, na riu ri ndimenyaga niki athire na mbere, tondu ni mwana twaikaranitie na njira njega, mwana wanyendete na wendo tahana wendo, tondu igani ni Ngai wake wa keri. Ni undu mwana uyu ndamuoire e mwana munini muno, atigirwo ni nyina na miaka 6, nake mwari wa nyina na miaka 2. Niĩ ndimurerete nginyagia hau akinyite, agithoma primary, agithoma secondary, agithoma university, nginya kwandikwo wira. Na mahinda maria aiguire ndekuruta wira wingi ni okire akinjira, niĩ nĩ ndiraumire kuria ndirari, na riu ndikwandikwo ringi, riu ndirenda kuiga wira wakwa online, ndikwandikwo ringi. Riu twaria thiguku mweri 1 23 ndacokire na athire twakenaniire muno, no athie ndacokire ringi kana kwaria. Riu mutumia uyu no matarania waura thimu ona hurirwo no kana no, ndaroya nginya njetagia andu angi mamuhurire, ndaroya. Riu thimu iria oire no ya muiritu witagwo wa muiritu wa kasini yakwa, mari ndugu muno, akimuria Kuria, niki coco akuhuragira thimu ukarega kumioya? Kimura ni coco ndimwendete muno, ndi uru nake, tondu ni njui ni nyonaga niwe Ngai wakwa wa keri, no noiga uguo ndoire. Riu ni rita ria mwico yake kwaniria nake ni ndo mweri wa 2, thutha wa mwana guikara guku ndarathie cukuru, na riu kuria athomaga ni atigire kuriha. Riu mwana atindaga haha, ni ndaturaga ndiraga haha ndona akirorera ciana ithukuru, niguo ndathire ngiaria na mwarimu mwanake uyu. Riu atana uyu ri niguo hindi iyo riu ndokirie muthenya umwe ngihoya muno, na Ngai akimuhingura akinjariria. Oya thimu ndamuneire mwana wake marie, magikiaria, niguo amuririe Wanjikũ ekũ, akimura Wanjikũ e thukuru, kaguo atanathie thukuru ni ndithiaga. Riu niguo ndoire thimu twarie nake, nguthie kumwariria yanjiria mbotige, na akirenga thimu. Kwari Thursday, tugitinda Thursday na Friday, Saturday niguo ahurire kiroko, akinjira riu ri ni ndirethera mwana thukuru. Ngimuria kũ guku, ni ndiakimenyire niku, ngimuria wandike meidi, tondu ni ndiki uhoro wa gukihikania, kinjira ata ni ndagire na family, na tondu family iyo ndiakirehetwo ri, ndamuria ikawega irihera mwana ha thukuru mirima-ini athome, na ndio undu ungi ngwenda no nyone mwana e thukuru. Ndayukire thukuru, no ni acokire, riu ni ngithii kwiaria kwi mwarimu mwanake uyu, riu ni acokire, ti mwari wa nyina maranirie na message kana ni kanua, akimwira amutumire namba cia thukuru, nigetha akirihaga na kaunti. Riu anjira ngimwira atiriri, tigana nake, akorwo ni arenda akaunti ri ni agoka kuira, tondu ino ni thukuru ya thirikari, ti thukuru ya private iria ikirihagwo o hindi ciothe. Riu twakinyiranirie hau, riu ndimenyaga tondu gutiri mundu mahitanitie, na riu twatindite guku ithuothe, nginya mutumia wa brother wa mwanake wakwa na ciana ciake twatindite guku, tukiria twatigana athire agithie biu. Riu agithie niguo athire gukihikania, ndikimenyaga ahikania akionire ate. Riu ni ngirigagwo atiriri, kai thimu tondu ni agithire kuiga wira online ri, akirutagira nyumba ri, hi magikaraga hau na mutumia, akohi mutumia ucio ni akigiragia akioye thimu. Mwanake uyu Dennis Kuria ambite kugia mwana na muiritu ungi
mahĩtania mũirĩtu ũcio agĩcoka na mũciĩ kwao na Dennis gũcoka kũgĩra mwana wake nake ningĩ kũmũtigania gwĩ cũcũ wao. Mũirĩtu ũcio tũraigua ona nĩahikire. Tarĩu he hĩndĩ ndamũhũrĩire thimũ, mwana wake mũrwaru ndoire, nĩacokire makĩaria na mama, ndiũĩ kana nĩ mama wake mũhũrĩire akĩoya kana nĩwe wamũhũrĩire, akĩmũria mũrigĩte kwaranĩria na cũcũ, akiuga tũtiaranĩire, no hĩndĩ arahũrĩire thimũ no ndinoya ndaigĩte nĩ ngũmũhũrĩra na ndinamũhũrĩra, ngĩcoka ngĩriganĩrwo. Nĩ mũndũ mwerũ na nĩahana ta tũrema gũkũ tondũ kwĩ hĩndĩ agĩte mathundo, arwarĩte mũrimũ secondary akĩgĩa mathundo, rĩu marema macio nĩmonekaga na nĩ mwerũ, na tũgĩtigana nake arĩ mũtungu, rĩu ndikĩũĩ kana nĩahĩnjire. Ti gũtunguha mũno no nĩ ũtungu ũigananĩirie. Kuria ũrerwo ũcoke mũciĩ na mũno nĩ ũndũ wa mwana waku. Kuria nĩ cũcũ wanyu. Kuria nĩũĩ watigirwo nĩ mami wanyu wĩ mwana mũnini piũ, ona ũtaingĩrĩte kĩrathi kĩa 1, na ngĩkũthomithia ta ciana iria ingĩ ciakwa, ũgĩthoma primary nginya secondary nginya university, na ndakwendete na wendo mũnene mũno. Rĩu ingĩkũhoya harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre tuũke. Wandigire ndĩ mũrwaru na ũkĩndigĩra mwana waku, watigire mwana wa mĩaka 4, rĩu nĩ mwana wĩna mĩaka 6. Ona angĩkorwo he ihĩtia twakũhĩtĩirie, niĩ nĩ ngwĩre nĩ sorry. Ona angĩkorwo he mũndũ wakũhĩtĩirie wa family, no njuge nĩ sorry, wĩtĩkĩre tuũke. Niĩ nakorwo nĩ wagĩire na family, no ũke na family ĩyo na niĩ nĩ ngũkwamũkĩra ũrĩa ũngĩkorwo ũhana, nĩ ngakwamũkĩra na nĩgetha ona ngoro yakwa yone nginya mwĩrĩ wakwa ũhone, tondũ rĩrĩa ndeciria ũhoro waku njiguaga kũhinyĩrĩrĩka. Nginya mwana waku atindaga akĩnjũria baba tondũ nĩokaga rĩ, kaĩ rĩu athire kũ tondũ ndokaga. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya Wathire Kũ.